Itora-inĩ rĩa KAA mwena wa Embakasi nĩkuo abithaa a ũgacĩru mekinyetie harĩa mwĩrĩ wa kairĩtu ka ũkũrũ wa kuma mĩaka 10 nginya 13 ũronekanire mũthenya wa Juma thaa 5 kĩroko. Mwĩrĩ ũyũ ũkoretwo wohetwo moko na ngingo, akĩonekana na irema njoru cia mũtwe iria iracũngĩrĩirie kura gwa thakame. Abithaa a borithi mamũkĩria riboti ya gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩhanĩkĩte o kilomita 1 tu kuma ceceni-inĩ yao, na mekinyĩtie ho mbere ya meheretie mwĩrĩ ũcio, gũkũ riboti cia ũthuthuria ikĩonania kairĩtu gaka karambire kũhahamwo kĩmwĩrĩ na thutha ũcio aragererio maruo na aroragwo. Borithi rĩu nĩ manjĩtie ũthuthuria wĩgĩmainie na gĩko gĩkĩ kĩrĩa rĩu kĩrehete hahũ kũrĩ aikari mwena ũyũ. Ũthuthuria rĩu wambĩrĩirie na kũrũmĩrĩra mũgendere wa ngari mwena ũcio, gwethana na mbica cia kamera cia hitho CCTV, hamwe na gwethana na aciari a kairĩtu gaka nĩguo gũtuĩria ũrĩa karaumire mũciĩ. Nĩ gĩko kĩrarehe guoya mũingĩ hamwe na ciĩko cia atumia kũragwo iria rĩu thirikari yugĩte nĩ cia kũmakania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege.